You get it? So Maito hatawaisaurika. Are we together? So that's the song that she loved. Even when she was in the hospital, tuliimba na hiyo song. Na imagine that was before, like 3 days before she passed on. She connected, I did that song. Hi Mogore, and alimba hiyo song. So for me, that's a tribute to Maito. Julius, we kama nakugule. Julius, yeah. So for me, Julius ako hapa. Julius, sinikupandishe. Toi ni unatoka inira Maito. This video, was she sick? Alikuwa sick. Julius kuja so that tuonia ndo natoka ina. That will be a tribute to me. I mean, yangu kwa Maito. That will be my tribute. Julius nakugojea uingie. Kanidi tutakuja Bario. Nakuja. Au na adhimu na lidho imo. We Julius najua tu. Ni anaitwa Julius wa Kigosho. Gwenda goke haha tuimbe song ya Maito. Anakata ama shakuja. Let me check. Hakuna request. Nakupenda. Thank you so much. Billionaire Kim. Mazishi ya Maito ni Friday. Next week Friday. Yani Julius wa ugaha ina wathi. Niko Botswana my dear. Mure. Niko Botswana. Oh, amekuja. Sijui kama ni yeye ama ni mtu mwingine. Julius yani daguka. Tamure thimu. Yuko atakumure. Pigana hiyo ingine. Oh yeah. Mugore. Sasa. Eti mambo. Fiti. Ati? Nimepata kukwambia pora kama kuachwa na shosho wake na venye ulikuwa unampenda. I am telling you, she was a good girl. But anyway, it is well. That guy hapo juu. That guy. Muganda sare kwa ungu. Yeah? Wanakesho leto idha wakulia. Nekeka. Ni hata TikTok hata ya. Oh. Idha wakulia. Oh, sasa nimemuona ndamo hapo dinamenya ndo. Idha wakairo ti idha wakulia. Idha wakairo. Guy. Wow. Ata wahegeza. Kama kile kabele. Pole, kwaje? Poa, ni ngubuataga muno ukihe andu twipo. Nie ni nyonaga ukihe nginya andu nduthi twipo. Ngubuataga muno. Thank you. Ngari gota no Kenya kuhutana ni naku. Ni Kenya. Guka kura ipo njega uguo. Muno. Sana tena. Nyonaga ukihe andu nduthi. Thank you. Thank you muno. Tutapumzisha Maito Friday. Julius niko na garaga. Ana join. Oh. So kwenda tuinira Maito. That's my tribute. Kate. Yes, yeah. Yes. Mambo. Poa Shiro. Mambo. Shosho kite ndarendaga niĩ nĩngwenda. Rũbũ mũkamwinĩra niĩ nĩngwenda. Ngai ũmenyage. Nĩngena. Imani woyakia igũrũ nĩngũkinyĩra. Mũno. Oi. Aramwendete. Araugaga mũno. Araugaga mũno. Oko ni uramũboraga arauga niĩ nĩ Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno. Arauga mũno. Ararĩ na miaka igana rĩa 127. 127. Kai ya iguru niona ndina 26 yona yo iguru. Kai mwathani. Na ndũrakinya kuota. Ona ndikeheo kagana.
Sasa Kaido ekaga nama. tutafika. Kaba tukombe fair no nginya tuthi tuone mutumia ucio Mane tuthie tumuhe respect. tugathi Alafu ule no menya ni atwetire kinya mathiko, yani Julius ngomwita kiria 10. Nyatweteire mathiko. In fact ona muthenya uria mwari ku live ni ndamwiragira na akimukania akimwira mutigathi nginya ukiuga ni uguthi no ndirakuona tondu arari oi Oh yeah. so arari munabii na twatunywo na kwaga kuigua Imani ndaguthaitha. o riu ngire noguo kuratwikire no ndikioi kana ni arahinguritie kanua guo araugaga Oria maitu. augire wega akua hingurie kanua Dina konda mona tondu pass ni ndathiaga ni ndokaga gukunde Botswana no ndathia Zimbabwe ndiracoka nduma Zimbabwe ndiroka Botswana riu ndari na riu ndiahotire nginya kumuona no nginya njuke ona mwanake ucio niwe turoria ngai amuhe ni akahirwo ucio mwanake magai ni mama ona gutiki ndiramisi maitu ta gwita mundu gati twira twiturimu Mararuma aretanaga gati. gati gaka yara kai ndiragwita gati ndia mutwaranite nake nginya alikuwa anakupush mpaka tukakona. Wega maitu. na nyukwa Wanyukwa. No niona mundu Nejo atikawe muritu gikuo kia mundu munini na mundu mukuru giothe ni gikuo. ukanene hari utikage kwaragia ta kihi mundu wa mena twa maheni Ni muthenya ndirikanaga ri. Muthenya ndirikana uri oririe Ndirango atiriri. Atikane athegethaganaga. Akiuga sakero ndugacoke kuga wi muhonoku urege atumia ngai ti ta guturamira ngai riu ni arenda Ndirango agane na ndarenda Menye maitu ti kwagana araganaga araragia uria kuri. Maitu baithe araragia kuri na ndangihitha Araragia mathi. akauga ni uria Ndirango ni arorura thiko 4 utari woka ona ngaremwo ni kuri urari ku thiko 4 uroruria munyamu na wina mutumia we ukorura Kazo gakera Banjiru ni uronaga mwaki Banjiru yukona Banjiru ni onete ruo Ngai Oh yeah. We didn't celebrate her years 127 years Ni baraka. amenya 20 ngai mutumia ucio ngai aromuiga handu hega miaka iyo oi Ndirango ni ari mutumia Nancy matwithango Ndirango ni arageretie mutumia ucio akamuhe gikeno na ona ndeugaga mutumia wa Ndirango basi ni mutumia mwega muno mathakwira ni mutumia ena ngoro ya riri ya ungai ngai tondu magoro teo we tondu riu umenye kindu kiria he Ndirango arari na two lovers. Imagine Mima. It's by far tondu mutumia ucio aracocora maitu aramwiraga atiriri nie ri ona we ni kwenda Ndirango kamwira ni athire gwetha wira akamwira we ni kwenda na ngoro ni iraremwo utari guku oh my goodness nie ndionaga imwe ta Ndirango arariraga akehitha akarira he video imwe ri ehera video ni ngeciria atiriri kamera ni kurira arariraga. oi it's well ntukuthie gwika ati maitu she was one of us no nginya tuthie no nginya ona ndi guku matura-ini ma TikTok meguikara atia hatari maitu getha haria Ndirango the latest update mutumia ucio ari mwega I hope riu mena Mikaeli tondu ni arendete Mikaeli muno ni aguthi kuona Mikaeli ni amugirire.
ya Mikaeli ne oi Ndirango Yena ndamuona thibitarĩ ndakĩonire akĩrĩa wega kĩ. Baadhi alikuwa anakula vizuri tena sana. Ni no nĩ erire Ndirango ũĩ nĩ ũkamenya no goka ũrĩa ũhũne ũgĩgakoma ndũkamenya. Andũ ta acio makomaga gĩthemba kĩu matiherithĩkaga mũno. Ma in fact muthenya ũcio nĩgetha pasi Ndirango makĩmĩte kũ rũcinĩ tondũ twarĩtie nake akĩnjĩra maitũ nĩ atwarwo ICU but nĩ akũrĩte rũcinĩ alikuwa amekula tondũ na muthenya ũcio ũngĩ nathiĩte kĩndũ thaa mũgwanja na akĩrĩa irio wega and kuma hau she was okay. Na ICU atwarwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũyũ ũramũgiaga? Maitware muthenya twarĩ thibitarĩ na arĩ na nĩgetha atwarwo thibitarĩ kĩrĩa ta rĩu nyondo ciake nĩciaimbĩte kaũndũ we no rĩu rĩ nĩ no mũrĩa mũndũ mwĩrĩ ũkona nĩ no rĩu rĩ rĩu agĩkorwo rĩu atwarwo thibitarĩ gũtuĩka rĩu eke atĩ arare thibitarĩ ona tũtiũĩ nĩ akũikara that long then nĩikara agĩtwarwo na akĩanjia kũrĩa tondũ nĩ ambĩrĩrie kũremwo nĩ kũrĩa o ũrĩa mũndũ mũrwaru ndũiguaga kũrĩa ona rĩu wĩciria no aharagĩrĩria no mũndũ utaelewa tondũ nathiĩ arenda mũine na mũina rwĩmbo rũu rwa niĩ nĩ ngwenda anachangamka akena rĩu gwĩtuĩka atĩ na icio nĩ ũhoro araigĩra andũ imagine no rĩu agĩtuĩka rĩu agĩtwarwo ICU and after ICU rĩu hwainĩ tiga nyondo ciaimbire ndagĩtarĩ arauga nĩkĩ ta rĩu nona higo cia maitũ ciarĩ theru mũno very clean ciahanaga cia kana tondũ twakĩhĩrwo njiguaga ona nĩ mamenyaga nĩ gũthiĩ arathi njiguaga nĩ mamenyaga bana gũkĩra ngĩthima tuge no ũkũrũ basi no ũkũrũ nĩ ihinda rĩake rĩrakinyĩte mĩaka ĩyo mĩaka ĩyo ti mĩnini niĩ ona ndĩronire ta ya andũ arĩa manyuaga mbakĩta ĩyo maikaraga thĩ ĩno mũno makĩna nĩ wahonokire nĩ ndahonokokirwo tunyue mbakĩ rĩu ona nĩ ndĩronire kakũgũra mbakĩ kuga atĩa cirorenda tũnyuage mbakĩ kweri anga nĩyo twĩnyuaga tondũ wa rĩrĩ ndĩratindĩka andũ arĩa manyuaga mbakĩ matagĩkuaga by then ona mũthenya ũcio twarĩ thibitarĩ nani Ndirango alikuwa anasema niĩ nĩ ngwanja kunyua mbakĩ Ndirango mwenyewe because ukiangalia ndakĩonire akĩheo agĩkena mũno niĩ ngĩmĩrutia na kũ Ngai wa igũrũ nĩ ũgucia ũgaikara ta no mata wikare na gĩtambaya tondũ nyũmba cia Nairobi ndũngĩgĩtua mata ta maitũ no anga nĩ matondũ rĩrĩ niĩ my grandfather nĩ ahũthagĩra kĩraiko na alikufa na 114 ngathi kũgũra mĩthogoto ĩtatũ rũciũ maitũ ni kama alikuwa anasema alikuwa anasema ati inafunguanga sijui ni nini ati inafunguanga sijui nenda yake muuragia muno ati hiyo mbakĩ hiyo lakini sasa hiyo ni kuweka hapa hiyo no inge haya ona witũ arakwĩria oro rĩu ena 119 no mbakĩ ĩkoragwo ĩ ndawa ta nĩ ũrĩkorwo na akini ũthiũ waku wĩna rũnyegerera wĩ hake ũkome na ndũgakomanie na mũndũ tondũ gũkĩnunga kĩndũ kĩũru rũciũ wĩthambe ũkĩraga wĩ kairĩtu ni ũthiũ rũciũ njethere mbakĩ gũkũ Botswana gũtirĩ ndigarĩrwo ndĩkwene mbakĩ by the way we hake ũkome ũgokĩraga ũkũnyiha ũhanaga nĩ anti aging nĩ tondũ njiguaga nginya ũngĩrũmwo Susu wangu alikuwa 108 na mbakĩ akosi andũ aka tũkĩgucagia mbakĩ nĩyo twĩgucagia mĩaka no nginya twĩkorwo na mĩingĩ niĩ na ndĩanjia rũciũ rũrũ rũrake ngĩthi gwa Susu gakorwo nĩ nyoka tĩ ona ũngĩrũmwo nĩ nyoka wĩitĩrĩrie gabakĩ tĩkoraga bacteria ciothe ndiakwĩra ngĩthi kũgũra kwa mũkũrũ ngakorwo kũng'o Shiro ndũngĩhũthĩra mbakĩ ũcoke ũrĩe indomie na spaghetti tũtigũkĩrĩa ngima tũrĩ ya marigũ na mĩanga twatiganirie na ũhoro wa indomie
hau ĩ mbere. Alafu unajua Maitũ alikuwa anakula mpaka sausage, alikuwa na unaona hizo nini nani anaitwa na Ndirangu alikuwa anamwambia ati ni shang'aa. Eta wondwe. Muratina. Yeye alikuwa anakunywa hiyo nini hiyo kitu na alikuwa sawa. Nikio wĩragwo atĩrĩrĩ maica ndũkehinyĩrĩrie no na arĩa marahonoka mũno marakua na ihenya niĩ ndikwenda ũhoro ũcio niĩ nake yani ũkanyua ũgakena ũkauga ũgekenera maica tiga kuuga ũhoro ũcio marĩ na tũrĩ ahonoku magĩtũcambania atĩa Maitũ nĩ aragũthaga Mũratina ona Maitũ araugire nĩ arahonokokirwo kaba kwaga kũhonokokwo we hakuhonoka reke tũhonoke Maitũ kirwo no nĩ ugire koho gĩtambaya kĩrĩa gĩkuo lakini tukiangalia vizuri taru nda kutwari kiria ndari Jamaica ri kuri nginya nduka cia ndari ha ino ni kunenga ni kuri nduka cia ciendagio chemist nona chemist uthio kugura ndawa iyo yendagio indo ciothe na nyamu aingĩ manyuaga kuu no riu I think Africa ni watu nyamu ino manyua makaria makaguruka Nguko nĩũrĩa inyuagwo tũmenyuaga ũru no ndikinyuaga arĩa manyuaga so but nĩ ndawa njega mũno ukizoea rĩu ona mbaki ndikwenda kũmizoea reka kaba mbaki niona ndikwenda ona kĩnjiguo no nĩ Jesu ndiĩ ndanyua no nĩ tũkũgũra no gũkũ gwitũ nginya thĩna wa gũkũ gwitũ nginya mbaki ĩyo nĩ kũ overdo ithuĩ tũ overdoaga maũndũ ona we hakothi ũgakĩrĩo Yenda mũndũ nĩ ũkarĩo nĩkĩ ona akathi nĩ ũkarĩo nĩkĩ akĩingĩra mwĩrĩ no ndĩngĩkũrĩa ta kũgucia kana gwĩkĩra maniũrũ yani ndĩngĩkũrĩa toguo no nĩ tondũ ĩraingĩra ngothi-inĩ hiyo ni dawa ya acne ya uso wow that's nice Wewe mimi tugikinya Kenya ũguo no ti ati ũhakage o hingo ciothe nĩ ũgaikara mũno ũgacoka ũkahaka okay ndũgakĩhurũkia Maitũ na ona mũthenya ũcio ngakorwo ndĩhakĩte mbaki nĩ ũkanunga ũru ngirathi kĩti ndũkanagerie mũthenya ũcio gĩkĩnunga Maitũ alikuwa naikunywa sana Ni ndiguaga. Enugaga ta thumu wa weru. Nenugaga ta thumu wa weru. Nenugaga gusambia. Ate. Nenugaga. Alafu ugurere ina yendagio na igoto ndukagura ici cia ugurere iko yohetwo na igoto. Ndira kiguragira Maitũ. Umenya wahota kugura ngetukanitio na indo ingi. Ĩrĩa ina magoto. Umenye ukigura orore original. Okay. Hiyo ni kilia. Atazikwa kuna watu wanauliza anazikwa lini? Anazikwa Friday. Hii wiki inakuja. Okay. Ati ungemeria bucket wega. Nigu gwerekagirwo inyuro ni gwikara ikaraga hau. Agiathimurage kauma. Wathimura cha. Imagine arĩa marĩa na kanua reke nĩ matige kuuga ũguo tondũ rĩ gũkĩrĩ andũ marĩa na kanua na nĩ akũrũ na matikuaga matuaga na mata ti kũrĩa no magatinda magĩthi kĩoro baki na programu ya baki lakini tugoka mugore mutikae uka mathiko ma Maitũ no arauga yakiraga warm-inĩ water kwa hivyo ni kitu mzuri ni moe kuri ngigurwo njega kaba kugura bakenda igwa ndemeragio anyway ndingenda kwiguhirirwo ni ndingenda horo cio wa utinda ngitua mata imagine ingisabu president guku nduage mata ya kadro akadio what is wrong kids hey digane Jesu ndikwenda but Maitũ agathikwo Friday don't know yarauga I also sour with Baki number 1 ndiri swara ndiri nooks taru andu aria tene moya atiriri mangiatuire guthahura kindu ri mathahuraga na Baki so ucio ni ari no kuri tutanakorwo twa
Oh, Eh, right, baby. ni dawa. Oh, okay. That's good. Nĩ ndawa njega mũno. Njiguaga ona ũngĩtemwo nĩ kĩndũ ĩkĩra mbaki nĩ ũndũ yũragaga nginya bacteria. Ĩni. Ti nginya kũndũ kũrĩa kwĩ nyoka atĩ mũndũ arũmwo nĩ nyoka ĩkĩrwo kabaki. Ũhoro ũcio nĩ mũthiru. Nĩ koragaga bacteria. You just go sleep. Friday the 28th. Rĩu wacoka kanya rĩu wambia gĩthomo kĩa mbaki ndũgatigithĩrie. Ati inaondoa mpaka mikosi. Andũ aya nĩ moĩ maũndũ maingĩ. Kĩenda mikosi. Ndĩra. Mũndũ ĩna ũrogi wake agathi gũikia rũĩ. Ija. Mũkunywa ndawa bagari. Maheni inyuĩ. Imagine, I wish ndirango ni vile ndirango size ya ezi nini. No nĩ tuoragia maitũ maino rĩrĩa twĩraga ũhoro wa mbaki. Na twĩraga nona ũrĩa atĩ mũndũ akoragwo na Atĩ nginya thuraku. homa ĩkoragwo gũkũ. Yote. Nginya thuraku kĩngĩanga nĩ kĩgathi. Nginya thuraku. Ndiĩ ndaigua. Ati ndio wenye kutumia wanakaa miaka mingi. Kana tukinywa mbaki. Nĩ ma ndĩrakwĩra andũ arĩa othe mahũthagĩra mbaki matikuaga twakũra. Ndĩrĩgũthaga ngirathi o mũthenya. Ndathi kwa mbaki ũmũthĩ leo tunaongea mambo ya maitũ. Keti ũkũrũ ũcio wĩnaguo nĩguo wĩnaguo gũtirĩ ũkũrũ ũngĩtũreterera. We na tiga maitũ akinyĩte kũnjĩrani hau ũkinyĩte wambie kũhũthĩrĩra ho. Nyambie kũhũthĩra haha. Ũcio kĩrĩguo ũkũrũ ũrĩa wĩnaguo. Ũcio tũtirũĩ. Tũrathi kũgũra mbaki ithuothe nĩ tuonio kũrĩa ũrĩa aragũraga tũragũra ithuothe. Wale ũkorwo na kamũtũkũ o mũndũ gake. Nishakunywa. Good night. Ushakunywa nini? Mbaki. Admi. Mbona Julius wacha nikutumie request. Maitũ nĩ ũndũ wa kũmũhe gĩtĩo mũthenya ũcio twagĩrĩire tũmĩgucie nginya ithuĩ tũtagucagia. Kila mũndũ agakorwo na kanyamũ gake ga gũtuĩra mata. Mũndũ kena gatibũ ithatũ. Toka. Invite. Raitha wa Kairũ. Oi. Raitha wa Kairũ ageithie nyina wa Kairũ pia. Nyina wa Kairũ. Niĩ nĩ ndĩrambĩte kũũrania thaa ici ndĩ ndohani na nĩguo ingĩrendire gũthima thiko mawaida. Ĩrambindire ndĩrarĩ njoke Wednesday. Amĩcokia nginya rũciũ hwainĩ tume mandi. No nginya tũthike maitũ. Oh my God. Inda Julius. Rũithu wa Kairũ ithuĩ twĩ Kenya na tũtikahota gũthima. I'm here. We mũtikanage nĩ ũru. Tutawakuisha. Julius Ngeretie gũcenjia shift ya wĩra ndingĩhota. Julius. Ithe wa Kairũ kwerwo atĩa? Nĩndĩrakũigua nĩ ndoha. Akainĩra maitũ. Tambatia Julius haha. Ndĩ haha ithe wa Julius Kairũ. akĩrĩ gũkũ igũrũ wa Kairũ. Eha. Wa Kairũ. Gũkũ igũrũ biũ. Aya. Mama. Ithe wa Kairũ. Ndakũigua. Tugo ndĩrarigwo kathire ndoha matũ makĩũra. Nĩanyue mbaki. Nĩanyue mbaki nĩatiga maũndũ macio. Ati dressing code mbaki. Ona mũtumia ũcio nĩagĩrĩirwo athi kuona kamũtũkũ kau tokorwo nĩagathi kũgucagio. Mũndũ athikagwo na indo iria arendete. Mani. Julius maitũ nĩarendete rwĩmbo rũrĩa rwakĩrĩa mũno nĩararwendete mũno. Ũngĩrainire maitũ gwĩciria ndĩraiguĩte nginya ta ingĩthiĩ mocarĩ nyinĩre maitũ rwĩmbo rũu okĩre. She loved that song. Which song? Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage. Menyage. That one, we will do it. We will do it over there. Wenda twambe tũine haha. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe. Julius. Inoguo ũngĩ.
ino ore roina ni ore roina gotene Gwenda Ngai Eh, ũguo. ũmenyage Ge- ĩgenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa ciandĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo ciakwa yothe nowe ũheaga muoyo naguo niwe waheire niwe ũngiratwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gathaka o mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyaga wega maitho maku nĩ mabara kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya wende mũno na ngũiguage ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya wende mũno na ngũiguage nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo ciothe muoyo naguo niwe waheire niwe ũngiragia ũngĩthengia hinya ndingĩtinda o mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mada kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya wende mũno na ngũiguage amen. No Julius rĩ maitũ araugaga atĩrĩrĩ araugaga mũno handũ wa kuga atĩ araina niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno ũguo nĩguo araugaga akenagio nĩ Ngai mũno I hope maitũ hamwe na Ngai Ngai amũhurũkie thayũ amen. She was a good girl. Alafu maitũ aihũrĩtwo nĩ irathimo andũ a Ngai maitũ ona ũngĩrathire ona aga kũmũkwĩra cukari ona aga gũthi na ngũ icio arendaga mũndũ athiĩ thaa 2 cia ũtukũ ndakarogwo arakũrathimaga aragũtuagĩra niĩ irathimo cio niĩ ngagĩkua na mĩaka igana rĩa 74 amen niĩ nĩ matatũ maingĩ kinya maingĩ kũngĩra yani that woman Ngai. But anyway, she was so loving and so accommodating. She died at 127. Thank you, Mariwa Mwaki. Yes, 127. Kwanza rĩrĩa araugire gĩkũyũ gĩkĩ gitũ nĩ gĩathũkire ũke ũtukũ ndikarogwo ndiramenya bas mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhene ũhoro arabu arogaga akũra ndũgoke mũthenya ũrenda ndogo nĩ ngoragwo maitũ nĩ aretigĩrĩte kũrogwo
No. Maitå ndarenda horo wa kå roga ona kajuici nduraririkana mera na makundanie augire makunde hakuhĩ gothe tondũ arona ta kũrogwo. Maitå nä må ndå rarä irathimo aiyå rä two nä irathimo na Ngai atũteithie må no thä inä wa må tå rä rä å yå. We are full of blessings. Atä kanua gaku wahingå ra karauma irathimo, ngoro yaku yahingå rwo ä roima irathimo, meciria maku mathomwo marauma irathimo. Yani na ndakũra nĩ ũgũtũra tondũ reke tũtige ũhoro wa mbaki, reke tũigĩre mbaki haha. Out of the heart ũngĩenda atĩ hingo ciothe rauma irathimo, what happens? Irathimo icio nĩwe icokagĩrĩra. So oguo arathima mũndũ nĩguo ũratũra matukũ maingĩ nĩgetha Ngai agũtũmĩre ũrathimithagia andũ. So niĩ no nyende mũno twĩrute na maitũ as much as nĩ arahurũkire, he maũndũ maingĩ mũno tũrathomire. Personally nĩ ndĩrathomire maũndũ maingĩ mũno na maitũ maingĩ. So when ngĩigua ruo nĩ maitũ gũthiĩ, we celebrate the lives that she has stayed there. Ona mũndũ agĩikara mĩaka 200 gĩkuũ kĩruo. No. Kĩruo especially mũndũ wĩ hakuhĩ nawe, mũndũ ona tarĩu andũ aingĩ mbona hawa na restrict nĩkĩ kĩonekana ndiũĩ restriction of some audience at body exposure and sexualized behavior. How kũ yauma kũ takĩra AI nĩ njĩkĩrĩte agĩkĩrĩte ndĩrakĩmĩona ĩna AI ndamĩona mbona inapea restrictions ndiũĩ nĩkĩ ebu appeal ũkũ appeal atia ĩrakũhe notification ĩrĩkũ hau thĩ? It is scam. It's a scam. Maybe ni scam. Scam ya andũ hakĩrĩ mbeca tũrarĩrĩria na ningĩ ona gũtakĩrĩ mũndũ wonanĩtie nakedness kana kĩndũ hau thĩ hena kĩrĩa hena notification kana ni ehera? Nimesema okay. Ambia watu watume love emojis ndio isieke nini. Za red. Red emojis. Thank you. Tutume guys, tutume sisi wote. Send red emoji, red heart emojis. Red heart. Wow. Too many guys to end that way. Thank you. So hii inasaidianga ku nini? Inaonyesha nanga sasa. There is no violation. So wanaona ile kitu inaendelea ni kitu friendly and very very nene. Oh. Very good. Okay. Wow, thank you people. Thank you. Very nice. Thank you. Sasa unekweheria? Itaondoa. Okay. Wow, thank you guys. Aki. Send love emoji guys. Bariki watu kama hawa. Do you know, let me tell you, kuna kitu nilikuwa naambia, by the way tuko na Julius Botswana. Hata mkiona anaongea hapa. Mwenake haha? Ma Julius. Na rumu wengi ndo gatume mili okay hapo tunake. Enda uko rumu yake. Asira kwanza rodia wega, sio rodia wega ati mwenake haha. Imagine kiuria kile. Sio. Ndio igwa ginyage. Lesa yora. Ma Julius. Thank you guys. Ni ndurutaga wĩra ũcio. I know. Just joking then. Tuko na Julius Botswana. Ndio ma Julius. Nĩ watũma njũre ũndũ ũrĩa ngugaga nĩ atĩ ngwenda kuga ũkugaga kũnjĩraga ũhoro atĩa mũthenya nĩ atĩ ũkũnjĩraga nĩ atĩ ngugaga kuna kitu nilikuwa nakwambia nini Ngai maniora itarudi ũhoro wa rĩrĩ ũguo twahota kũruta restriction akuga he mũtu ndũgũka haha arigua atĩrĩ mwĩnake haha ngwenda kwario harĩ ũndũ ngwĩra Julius mũtigakĩrigwo ngũmwĩragĩra kũ tunake wĩra gũkũ Botswana. And then twĩ mũkawa-inĩ ona sorry ndĩna homa sorry ona president wa Botswana akĩnyandĩkĩra so ndamera atĩrĩrĩ hiko ciothe ũngĩgakorwo ũrĩ mũndũ wa kwenda andũ. We had a very beautiful meeting leo, nikamwambia unaona hawa watu wote gĩthũngũ gĩakwa na gĩtirĩ magũrũ na gĩtirĩ iratũ na gĩtirĩ na kũrĩa kĩrĩ, but you are addressing professors, you are addressing who hao wengine walikuwa nani Julius? Professional teachers. There are doctors there. Every profession is represented in the farmers. Imagine. Kila mtu. And hao watu wanakaa chini wanakusikiza. Others from the Ministry of Agriculture,
yani wakirogo kauga ukora yani you just see God Ngai mutheri tukiaria uhoro wa maitu ni araihuritwo ni Ngai muingi na wendo muingi no tana muingi mutimia ucio ni aranyuaga cai akunengera gikombe nini yani ati nginya ndangenda kuona umwicirie uru yani unaona mundu araria hakuhi ngoro yake amigire ha metha-ini ni no nyende uguo and let me tell you we shall go far. Amen. Ugakora there are toxic things should happen, but let me tell you ithuĩ tũgũkorwo twĩ matigari hingo ciothe wa treat andũ wega. Amen. Wenda andũ wega ũngĩrora Bible-inĩ nĩ yarĩtie ũhoro wa love 1,000 times. Why does it speak 1,000? Because love conquers everything. And when you treat kana ũgaikara na andũ with love ndũrĩonaga wewe wa bata mũno ũrĩonaga ũngĩ wa bata hingo ciothe ũngĩkona atĩ Julius nĩ wa wana. You are talking about your heart. True. Naga selfish. Yes. Don't be selfish. Ukiona mundu ucio ungi ni mwega, mundu ucio ungi ni umwendete, let me tell you, out of experience, wewe mwega. True. Yeah. So, eketo cenje thini wa muturire uyu, maitu ona akona ikara miaka 127. She was full of love. She was kinya generosity. Ko invite andu kite aratura kuga ni uguka yani aroigwa ni ugoka agari next week. She will tell you no ukatha ici no gikinya aragutuagira mata mairathimo akaria words that have ni kuri muthenya maitwaririe ngitunya marungirira yani ukaona kindu kiu tikia haha inatoka kwa yani atumire ndire maithori ma gikeno. And we thank God for Ndirango ni atunyitiririe maitu muno. Ndirango agutura miaka mingi ucio mwanake ucio no atahiririe grace ya miaka kuma gwi maitu biu arirwo gitikirwo mwagirira nginya ukuru wake. Hallelujah. Amen. Ndungikamutimia tocio wega otwanona andu anyu alafu umenya uria weka ni ciana citu. Yes. Ona ciake ciana cia Ndirango igutura na kirathimo tene. Yeah, it's true. It's true. Tondu njero ciake ni ndathime. Twekage wega hingo ciothe maundu ma utugi hingo ciothe maundu ma kurathima. We shall live long. Nagirirwo ni bururi maitu Misiri yani sikuamini niguo rĩta. Imagine. Uratahirira mai kana we Julius Ndingikorwo ni ndiratahira dispenser inene yari wo Julius yari wo nikiratahirira mugore kana ukomire kakwena roi Neri atahira dispenser ine vai bakujua sorry. Baitha wa kaiwe. Ndaigua kunyua mai ni uhoro ucio na ndikinyua. Julius nini ndiratua mata Yakwe niguo kuga kumathie ndoha ni uranyitana muno mundu wa Ngai. kuma ndathie ndoha thutha uyu anga ni maundu ni marathi makanyitana muno Tutirakuyu uguo no Ngai no kiri o mwega ni mwihokeku. Turaciragia riu mwathani ni oya ndungata yake ni amitwara itura ria ndoha tukuiguo ukihunjio Ngai riri ringi he laini ni kiria ndungata ya Ngai ndukareke ogome ndingetikira ndingetikira do not laini ni thuru. very nice ogo he kaundu tugukoretwo twaiguithanirio tonokaga Friday oro akuria kariku ni njuri unaona ingikaigua handu aria no horeri ni ndiramenya ti horo muhonoku onaki na kamukebe gaku twaiga ni ukaigirwo wega ni undu wa haria ugikiinithia kigoco gakunya rwara twaiga ni muthenya wa gutia maitu wa muico no mwaka ona gukihana uguo tukunye rwara
Ni maito ni akunyete nginya re ingĩakunyĩte. Ũkunyeire. Akunyĩire. Although ndatwĩrire no rĩu no mwaka ũkunye ona ngoo nĩ merĩ. No age gũkorwo nĩ amwĩrire no ndangĩkĩreka gũkĩnyitane. Tabe, maitũ ndamenye tũtingĩamũria maũndũ macio ũrenda kũria tondũ mĩaka yake ndĩetĩkĩrĩte. Tap guys, tuna hang, tutap tu. Tunahang. Tutap. Tuacha kuhang. Watu tunaweza tufikisha taps hata 50,000 ama 100. Tuna hang. Tap guys. So maitũ. Oi mamutumia ũcio ma. But anyway. Ngai onake nĩendete gũikarania na indo iria njega tondũ maitũ ararĩ mũtumia mwega mũno. Mũno. Oyagwo iria njega ma nake mwathani. Nake tondũ we mwene cio. Nona maitũ aretanaga kĩarungu. Nĩwetigagĩria. Aretanaga kĩarungu akanyua baki akanyua matina we na ndurumanaga. Niĩ mũroigua ngĩtanaga ti hamu ya gũkũrehe thĩna. Ona nĩ borithi. Ũngĩrehe mwaki. No niĩ ngĩona ngahana maitũ. Niĩ gũtirĩ ũndũ itangiuga tiga nĩ Jesũ. Wairimu sasa. Ni ona ugo maitũ hana. Niĩ na maitũ tũhana. Niĩ na maitũ tũhana. Nĩ Ngai, tiga nĩ Ngai ma. Oi baba. Ngai. Maitũ kwa nĩ nginya kanitha. Ngai witũ. Koguo twahonokire. Koguo Simon nĩ ma. Tiri bata wa gũtua ũrĩa ũtarĩ. So, amenya Francis, nani, Julius rũciũ tũrathiĩ Francis Town. Yes, rũciũ twĩ Francis Town. Rũciũ tene, Ngai nĩ thaa cigana kwanja rũciũ? No metũma thaa 10. Thaa 10? Thaa 10. Julius wĩkĩrĩte gathuti kau ũroneka ta wĩ mũhunjia fulani. Ndungata ya Ngai. Korikia ihiga kwe. Kori orota ndungata ya Ngai. Ndukanio. Atĩ egũthiĩte Ndukanio na mĩario ĩyo. Nĩarigwo atĩrĩ ũũ nĩ ndukaharagane. Ũrenda kũharagana. Mũhunjia sana ndauga nĩ sorry ũndekere. No mũhunjia bakĩti njoru. Nĩ ndungata. Waugaga don't touch the anointed one. Don't you touch. Don't you dare touch. Don't touch. No gathuti kau nĩko kamakia kau ga papa rĩu ndigũgĩthiĩte kũnyua cai ndore nũ ũyũ. Nena mũgambo mwega taki. We rĩu ningĩ raini ĩyo waingĩra nĩ mũthuri wene ũcio. No, ona nĩ mũtumia wene. Mũtumia wene. Ũkaharagania mũthuri wene. Wewe ndĩ mũtumia wene niĩ. Mwaririe. Maaririe. No gũtetera ndungata ya Ũcio no mwega. Ingĩhũrwo maĩ. Ingĩhũrwo mbara nĩ Ngai. Kũu kwĩna riũa Kate. Nĩ weciarĩkia ngũbia ĩno nĩ kwenda na niĩ ndiĩkagĩra ngũbia. Ũhiũ taki. Ngai. Ũhiũ ndũrie Julius. Mũũga mũirĩte ta kĩndũ kĩngĩ.
bando no mundu Nguhĩtanirio wangekuja kona-inĩ handũ. lakini Julius amefanya kazi poa. Ona nĩ andũ maiguaga kita kwa wapi anga Jamaica anga America. We Julius ũmũthĩ nĩ wa kũhe rũgano. We, it is never easy. Gũkutitika wheelbarrow-ni. Wega. Kwanza rũcinĩ ũkũnyua cai. Ka video kau no ngagekĩra gwakwa rũciũ. Ũkĩũria atĩrĩrĩ. Yani niko majuu ndĩ majuu na ndĩranyua maĩ na macani. Hata okira rũcinĩ lakini ile kitu napewa ni maĩ, maji, majani na sukari. Na chai. Twe majuu anywa. Majuu anywa jana. Mage ndĩrarigia. Hivyo guy. Na nĩ majuu. Kaimata kamaga kũu. Ai huko ng'ombe cia unacio. Julius wana huko na wanywa chai ucio munywanyi wa Kenya. Huko batiwe chai. Chai wanapata Kenya. Haya. Okay. Wetia chai unapewa maji, sukari na majani. Hiyo ndio chai. That is tea. Kwa Julius yani mama Wetukanirie. Gũtirĩ na African tea. Hakuna kitu. Afrika iko Kenya. Gũtirĩ kĩndũ gĩa gũtherũkania. Gũkũ gũtirĩ Afrika ngai. Gũkũ ti Afrika. Ũngĩgweta rĩtwa rĩu nĩ waingatwo. Nĩ ũkũhaimbio ndege. Ingĩndibotwo ndere ya irima. Unasema African tea wanakuuliza Kaya kumwena afu githungu gitira uma ukariwa milk water and sugar and tea what's that and tea you boil together githungu kija bra hapa kujitania nduriuga maziwa milk what and what afu ni mararodi kahora afu ni mararodi kahora muno mararodi kahora na zile za ma alafu akwambia hivyo hakuna kuuliza ma ni kugamerere nitakuga mam say again please I have African tea ma akone Julius Warrior can I have tea ra Ndio watu kanero. Ula imelada. Manyu maana gikombe hindi oni rucini. Ena kwaje mucemani. Ukona na maĩ na sukari na macani. Kai twari ogite-inĩ. Hindi hatirĩ no you have not mentioned about lunch. Irariruka. Ndakwĩra. Rĩu koguo mũndũ ena kũu yariganĩrwo nĩ indo ta ngima tondũ mũcere nĩ gũkiona nakuo. Ngima gũkũ mamĩtaga sasa. Sasa. Ngwĩciria ona ciugo ici ciĩtagwo okay na yes na no nĩ citeithagia mũno andũ. Okay, yes. Ũkanabuke na ndege ũto yes no. Nacio nona andũ aingĩ nĩ moĩ namba nene na nĩcio cimahonokagia. Yes no. Okay, yes that. Bringo. Ici ingĩ cia gũkũ gatagatĩ ũgatigana nacio ici ingĩ nyingĩ. Bata ũkorwo ũtokaiga that. Wane ogo ni no kaigano maundu mau mangi maingi tigana namo nona keide mwire nona guthii na ukoja mani utukanagirwo unajaribu kufikiria kitu na kizungu na mimi na Kiswahili na Kikuyu unaipika na Kikuyu una translate na Kiswahili una imagine watu wenye wako hawezi sikia Kiswahili so unajaribu ukikani tage dhongo ingia kizungu nona kiria uĩ wa marĩria matiranyita mwendete kwaria Gĩkũyũ muno ona gĩthũngũ kĩrĩa ũrari kĩhana o Gĩkũyũ gĩtiraiguĩka kĩgucuku kĩmata gĩthũngũ kĩmata takĩ nao mararia gathũngũ gacunge ka maniũrũ njaririe ndaigua ndaikĩmera simusikie vile nasema yani gani kana bandikire kwandika ni raithi gukira kwaria unamenya urariria professors you are addressing the nation Julius nani kangimera mumenye nie biashara wa America
mwanjenderia githungu umerire ndungeria githungu sanifu nduciarirwo Amerika. That's it. Tidau makengia metere vocabulary. Nikiria maraigua matranslate na gikwao. Mundu athia githiaga. Nikiria araigua. But it's not easy. But it's a very good experience. It's a good, very good experience. This ni wega ni gadhariri. People should understand. But kwa yote tunashukuru Mungu. We thank God. Yes. Ambugu Swahili. No ni wega riri Julius. No wega gukoragwo wibangite na ciugo cia githungu ta 10 ungiuga undu ona kaba uge riu ni uhinganite wina homa bata ni ubangite ciugo ta 10. Asa no na homa iyo ucoke uthio riganirwo homa iyo itagwo atia na githungu. What is wrong? No, I'm homa. Some nose broken. Nose many coughing-ness. Ovia komero kamera this nini kwanza nini hatuachangi nini hata wale wako America this one ukikamenyera bring that nini kai nini ta nini sirutaga wira nini tofauti we tofauti oiga kinyina ule rau anyway square. Yeah, that's true. Yeah, Carol starts. You kweli. Oi Dirango, thank you. Dirango has joined. Dirango wako natukiariria maitu. Nioka. Dirango. Oh my God. Mwanake live eno live tukwaragiriria horo wa maitu. Nothing else. Ratuoka mathiko na damera because people have been having a concern. Makijuria kana niko but nakuja. Yeah, so don't Dirango near join me and we give all the condolences to you and to your family. Modo no Julius no aragabia ku kana ndo no nginya ikoro ni ciro ni ndi munegeni satinie no tinie nithe wa kairo we ndege ena modo ina echo na tinie we ya tahoria wa kairo niwe niwe muthuri niwe wa kairo na nie ni wa kairo wa kairo na ndungi niwe modo ina echo imagine nitaambia Dirango pole. So Dirango pokea pole zetu. Kwa hisi ya Dirango Sagigira. It is not advisable for him to be here at this moment. No kuonanyo nilia ajo ini azin. No age kwaria. Ona hau no age kwaria on the way no. Ikalia kuude. Tumpatia pole zetu. Mingi sana. Gaya mahe thayo. Mama nikana kairetu kwa ndo he's here. Kwanza muno Dirango. But Mungu tu muno Dirango tondu Ngai Dirango ni abatara mahoya maingi muno na counseling tondu mwanake ucio ma. So Nyari hakuhi muno na mutumia ucio. Muno no Ngai tukumuhwera Ngai and then we support him. Na memorial ni by the way memorial ni rucio Sunday. Ni ngariganirwo memorial ni ya kesho. Ucio niko maeka card writing. Rucio. Card writing. Kesho. To nigakorwo ku ikane kwina card writing na memorial si zitakuanga the same zote mbili. It is the same thing after the memorial. That is when the candle lighting is done. Na itakuwa kwa maito. Hale muiga. Wao tuke umete Nyeri town. Unaenda na kama unaenda kwetu. Kama unaelekea Nyahururu. So kidogo ukipita Muiga town, kidogo tu uruke bump zote. Ili ya mwisho ukimaliza on your left. Kuna barabara iko hapo ya rami. By the way maikwa maitogwe ketora miginyaja. So mwisho wa rami hiyo mwisho wa maitogwe. So but wala wataweza kuenda kwa memorial. Tunaweza enda on Friday. Mimi nitakuwa nimerudi Kenya. So tunaweza enda tuthi tuhurukie maito kwa wega wa Ngai. Na mutumu hurukie twena gikeno kiingi.
maithori ma gĩkeno. I don't know whether you get me. Maithori ma gĩkeno tondu nitwakenera maitu ndanekuirwo nake magai maitu athie empty. Mutimia waigua mutimia athikwo hana chochote, amezikwa bila kitu. Wendo wothe indo ciothe Ndirango atigirwo na mbia ciothe cia maitu, na ndauga uguo ndi thiini wa Mwathani tondu gutikindu ngiraneire maitu aneagwo uguo anengerete Ndirango. So na wendo wothe na irathimo ciothe maithu ndanathi onake. Ucio mutimia ni wa kirathimo. She didn't go with anything. Araugite nginya ukai ndi murathime, aramugira ukagira ukai muke ndi murathime. So and I wish we can live like this. As much as ni yakua na ni athie no nginya tuthome lesson. Na ti lesson ya gutinda hatu kianuka hatu gage maitu was to be comment. Learn something from maitu and practice that. Ithu tukone ithu a maitu arocio. Please. Ni ugoranyo na ndathomie maundu maingi muno na maitu. Na ndakwira watch my life. Ginya miaka yo gani gaikara miaka 200. I'll be full of blessings. Tondu I promise ke gaikara. Niguo arathima andu aingi. Reke tutuike andu akirathimo andu a Ngai. That is true. Yeah. Kurekereria ni ti andu othe makorwo mena rurimi rwa kurekereria kirathimo. But my door was always blessing. Kira ararekagiria hindi ciothe gutire ona waigua akiaria genuinely araragia ciugo ciumite ngoro. Even when he was addressing ona address Ndirango na address andu aria Ndirango arafikagia ati ne marenda guka kumuona, she was always blessing everybody. Akaheo karugano ka mundu akamwira ndakirathimwo ari o hari ari. She was full of blessings. To like to the that lesson. I don't know our community, our country, our family. Takuanga nzuri. So Ndago polize from the heart. Tuna idhini tunafatara pole. Ona ithu tukithe mundu agutwira pole no muno muno Ndirango pole sana. Reke twire Ndirango ni gundu wewe na kiria thaa ici. Turi andu ahinyiririku ni turenda kwirwo ni sorry. Urwomereria ndirahurira Ndirango ndamuhuria ngamwira Ndirango aki I'm sorry. Ngaigua riu ngumwira ati acoka ngaigua Ngai ni no kunyumereria Ngai wa matuini because gikundi kindu kiko you know it's separation ni ruo muno. Utari wakwirwo ndungimenya ruo rwa gikuo no ungikwirwo ni mundu wa hakuhiri ni umenyaga the pain niguo umenyaga ruo rwa gikuo. Etwetikie and you know maitu ya gukwa lesson muturire-ini witu ni ruo kurigana na mutura mundu aturaga ni uroraga maundu mangi inyoka ugaikara handu kahoyokera Ngai teithia ngoro yako tondu that time you know that duration I lost part of my friends and part of my staff na twaumite kwa maitu and then now ukarora ukarigwo Mwathani Acha mwali live uliona mwali live kwa side mwali live atwaliginya na maitu na tere na and maitu talked over na maitu akimwira mutigathi kundu ndirikana akiuga kanirie no amenya kegwire ciro maundu mangi ndungimenya. Imagine how do you ungikoma kwa mutimia tocio reke tutiga gwitwega ona ko no we ciro ri ni ungiakomire hau ha maitu na ni arakwira no ni ndie ni ndiakomire kira ndithoni ndagwetega kira Jeta kia rungu. Ongia kom. Doni. Kyo maitwa idi akwa ni na maitu no twana we. Because mumenye Nyokoa. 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 We maitorare mwaki. No honestly rutingia komiro abnire ona mugeni agiukare endu muringa itheru kana turare. Ati mugeni ucio ndangio amukiria neki atia. Kwendete ndoki. So
So tukiakomire. So when she talked of that, and then kuma and the losing all that, after ani vitu zingine zina happen, but all in all, maundu mangine matuthomithagia lessons positively in life. Nigetha tukahota ku understand maundu uria mahana. It's well odo ni ndirawatekaga maitu tari ndikuga ni ndira maitu ekaga tari ndungata ya Ngai tondu uria araugaga no araugaga undu waga gwiciria kono undu ucio ni urahinga we ndingira mutekira oneta na gati niramenyaga uria arauga mama ona Ndirango akanio mumenya Ndirango ni akanirio ndakagerie gwika undu erirwo ndakorurie kiga giake aikare ku kari ni ndarigaga maitu arenda atia ndekwenda Ndirango ururie kiga na ndekwenda Ndirango ninge uge ni muhonoku tondu aroria atiri ku tita guturamira Ngai akamaihurite guku imagine no amenya maitu ni mwere alafu she was very jovial she was so jovial so unaona mashugo ciake imwere ni cia gutuma agukenie and sometimes ni aramenya ni arauga undu kiria ukona ni ahugura ni atheka. So sometimes it was just out of arenda ukene alafu maitu ni mundu uria muikarite nake mandungiikara uri murakara ugukena Kwanza gutire video iri yangenia maitu athekete karira maithori ati Ndirango ugite ati rwarika ria bangiri reke ngwire ni wahenio joka hiyo mambo ndona ngiithania akora maitu agwitaga gati ukathio na ku augire atirire ria Ndirango atiri tiga kuhenia Mikaeli ni wahenio ukagimara ri ukamera tuteru twa maheni nawe na iretu kamera gatigaka alafu kuri undu warutaga gati kauma gakena capital and small letters mixed kaya tukanitio gagacoka gakanyoroka Ngai angirohe maitu kihuruka gitathiraga Ngai oh God geithia kairetu kau ke hau thutha no agithio ni njokai Ndageithe kabana na ndo rono kairetu we ni wala maitu augaga ti undu ngirona no kairetu ithande ritu ndangetuona ndangituona ni ithande ritu ithuĩ ndwatuona no wonire kairetu maitara ugire ati airetu matikaheagwo mbeca ni hau no twamenanire nake abade tiga uguo ni maitu anjiria atiriri ati Keti ati muthuri waku ajitanga muthuri waku agandu agathii ukaguriko Ngai ni marege Ndirango agatisi sau akauga atiriri akauga ati koguo tutiagĩrĩirwo kũmahe mbeca maitũ akauga abondaĩ kanene ono akanene one toguo akanua riu na sote ai umuthi twaria cia maitu please God mukovid na maitu maundu make no nginya tuikare tukiririkana maundu mangi tondu maitu arari mundu mwega muno Kai indoragia ndikinya gwake uri wakinya handu utengerete uguo cimairite ukinyite uyanyukite ucimairite she was a good girl ni angenagia taki no hey nderega gutwarirwo ndigi cia kuomba kiondo ni Ndirango na akaheo 5,000 akauga atiri ucio warehe ici tari kirimu na mwerero iwatia no uyu Kenyatta ti no riu njurie kiuria na tina uru niki kwagire aguka akoro niki tariu nie ndioi guka no cucu ni ndamuyo na maitu arakorirwo ahuruka oro riu ari o mukuru we niki guka niki athuri twekire wanyuka tawe baki wanyu ndanyua baki ndage kwira turagira mutuko o mundu wake tugathi kuna baki
ndakora ngikinya Kenya no nginya njethe mbaki Utware ku. Nĩ tũkwĩrĩrĩ. we ndigithia gatiga Wendie. Athuri. kubu mutine igua andu arĩa mehaga kubu nĩ andũ a maitũ mũtikandehere ĩanga we Tũkanyua mbakĩ. Kana ndoge ude. No mwaka. Please go. nĩmaitanagio You want to help me nikiwa chini sana. ati nani huyo Mtu wangu sidira. ati God bless you hallelujah to God we Shiro ũyũ nyina wagura nĩwe wonire ruo Woi, Ngai ũcio aramenetwo ĩ. nyina wagura Ndiĩ nĩkĩ ekire maitũ. ndai haja maitũ mehata No wĩna eko nĩ ũyũ wa Kairũ wĩna eko ma. mũndũ wao mũndũ wao ndũgĩtũgeithie tu mũndũ wa Ngai etagwo mũndũ wa Ngai oi poleni sana wa mbere Mũndũ wa na ndikĩũĩ inyuĩ he cucu mũrĩ ũtondũ maitũ nake gũtiaga mũndũ taramũĩ thĩ yothe tondũ na ndimũtendaga kũmũigua tondũ ararĩ kĩrathimo kĩnene kũrĩ andũ othe anyway ndageririe ona kũhũrĩra Ndirangũ ngĩmũhe pole ndĩamũnyitire ngĩmenya harĩa arĩ rĩu thimũ kũnene no ningĩ Ngai no mwega tondũ ithuothe tũrĩ thabarĩ-inĩ ĩyo ihoya ritũ nĩ tũhoe tũheo mĩaka ta ĩyo cucu ararĩ nayo tondũ gũtirĩ kĩrathimo gĩkĩrĩte ũtũro wa mũthemba ũcio atĩ ũrakinyia that age wĩ mũgima wĩna thayũ wa ngoro wĩna maitho ũkĩonaga everything intact nĩ kĩrathimo na kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa everybody pray na ndingĩhoya tũtũkie ciugo cia cucu atĩ ndararĩ handũ ararumaga no kũrathima irrespective ya ciugo icio ciugo icio nĩguo atumia othe akũrũ maragira nĩcio ciarĩ kuo na harĩ we ti kũrumana we ti kũrumana na gwĩciria ndikĩũĩ Ndirangũ hana tondũ ndingĩkĩmwĩra ũmĩrĩrie he hinya na gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha na ithuothe no kuo tũthiĩte anyway tondũ o mũndũ ihinda rĩake kĩrathimo nĩ tũhoe tũheo mĩaka ta ĩyo tondũ ndiũĩ na igana tũgũkinyia 100 no Ngai atũiguĩrĩire tha but we thank God for her. She has been a blessing to many na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ maranyitĩire maũndũ maingĩ mũno kuma gwĩ cucu. All the same we pray her soul to rest in peace tũmwĩtĩkĩrie athiĩ acoka kũrĩa umĩte tondũ ithuothe twakĩũmbirwo nĩ Ngai. It's good that nĩ athiĩ at peace na arathimĩte andũ. Ngai witũ amwĩke wega. Ndinamenya inyuĩ mũrĩ we Catherine wĩ ũhe cucu we tondũ ndanaikuona kuo ndĩ mũrata tawe tondũ we ndanakuona kuo rĩrĩa akanĩburana ndiũkanĩburana wahe nĩ burana warehete kana nĩ gĩkoi nĩ burana ndionire kĩndũ wamũneire agĩtuĩra matara na agĩkĩra ndiaririkana na gate ga gũikara wega na gate ga gũikara no na Ndirangũ akĩrwa kũhikie agĩkiuga ĩngĩririkana ati Wanjiru ndona mũndũ wa kũmũhikia no nĩ ona wa kũmũguĩka Ndirangũ akĩmwĩra nĩ mũhonoku thiĩ na kũu gatigaka kakahonoka rĩu arĩa ũrakĩgeririe hanjũnjũ wĩra ũrĩa kũheo ngiri akahũthia kũu gakotha kĩbaũ kĩbaũ Ndirangũ akamũria akauga kĩbaũ itakĩrĩ wiki kanitha marugaga cai magathiĩ kũnyua na hau marĩ wĩkĩra matingĩnjĩra nĩ banjũĩ ũguo hunjia matianjia maũndũ macio thaa ici maitũ warutĩte kũ na njĩra nĩ ageria na Ngai amwamũkĩre wega na ena kĩrathimo na nĩ tũkũmũmbici mũno gwĩciria Ndirangũ kwanja ndiũĩ no Ngai nĩ akũmũhe hinya tondũ Ngai nĩwe aihũragia ithenya rĩu gũtirĩ ona tũngĩmwĩra pole ndangĩmĩigua tondũ marĩ na attachment nene mũno ona ũngĩmũhe pole ndarĩ kĩndũ angĩigua ũguo Ngai amũmĩrĩria amũhe hinya nĩguo otherwise niĩ ndihota gũka mathiko niĩ ndĩ kũnene na ndiũka
twaragie oguo ndio kunene Okay. to ni ndikire okana ndari koguo ndingigiuka no Ngai no mwega na ni mwihokeku Tutawakilisha ona ndi Botswana no ngai rucio waini we ni matunda uthite kwendia kana niki tigo ka kuria ndu kuhanda monagia kuhanda wei Ngai amurathime muno na nginya wira ucio nawe rutaga ni wira mwega, keep it up. Thank you. Na Ngai no akurathima na gutheremie. Imagine ano ndi we murathi we murathime. Amen. Ndi murathi ya matirionea igwa kwigatha Ngai amurathime na inyuĩ vishigo iki twagia positive nicio tumaga tukoro kiria turi so Ngai amurathime muno mwiko na nitukageria muno tukave andũ magathie live makave Wanjiru na nyina Wagura acio ni andũ tukenda kuona muturire-ini regio Wagura dio jojo niki aronete ari we Wagura ndarokaga wega nyina Wagura amira hapa na dukani ucio na kawaji nginya mbeca cia nduika ni akuhitha ati ni akuhitha Sigo cia kanua kĩte akoraga maitu etoro batu tutawakilisha na munjirire ndirangu pole ni ndinahota kumunyita okay mumwire pole sana niyo mundu wa Ngai ni twanaria na ndita mundu wa Ngai no gitao githae ndi wa Mathira ndi wa Nyeri oguo Ngai amwike wega na murathime ni ndagena toria Jesu mugena thayo Ngai amwike wega mwirigire thank you barikiwe sana mundu arutira wira Ngai arathime wira moko ma everybody sawa sawa Amen. Thank you so much. Thank you so much. Gugaga terere sigo cia kanua ri Guga sigo cia kanua cia hinya muno ungithoma Isaiah 65 verse 23 yugaga ona uria turaria Ngai ni aiguaga ona tutamwitite ni etikaga niguo koguo ukiuga undu ukamenyaga niki urarekereria urekagiriria irathimo ta mutumia ucio tondu ni gwaka waka kanua aka ni gakaga muno and if you don't be careful maundu negative tondu ngoma batwaraga metha-ini ya mwathani uguo you can curse yourself exactly so twaragish ukiariria andu ni ndaria Ngai Guys, mwathani atene ndoiga ati you can curse yourself nema ngiaria wihingire mirango yaku guys tuache kuhanya uriciugo ngiaria wiki ati wiroge na kuri ciugo ngiaria wiyake tetwaragia ciugo cia kwiyaka ciugo ciuru ni thayo wa Ngai. Amen. Hallelujah. Jiria shiroi. Ucio twathi kundu kunene na njura ni mandigire handi. You have ugokira kene. Thaici nĩ thaa cigana kũu njĩkahiũ ota tene ũũ twĩna difference ya ithaa rĩmwe kwanyu nĩ thaa thita na 23 na 21 gwitũ nĩ thaa 1 hour maitũ ramwe wa rũgũrũ ota tene na nĩ ndamenyeria mũndũ ajuaga ĩkĩti kwana atĩa ota tene tamaka vitu vitu na lantu koma kairitu ni undu wa rucio na ithu nigetha tukahota guthie mitha kiroko mwina mitha rucio ni sadi ini ndugo mukomerega thengio i andu a Ngai njikahiu komai wega thank you Shiro idawaria ni ndagũboroketie ni ũboro back uhe ka gift kau nishaku follow back ona nyu mugie no tuko mwega keboro wa Kairo Ngai amuhe neema ya githungu mwe kundu kuu mutia gituguithie neema ya githungu I receive amen I receive it maikeria Julius na maikeria Julius yale hali tocio muno we nini ta Julius muno
Julius mugie tuko mwega bururi ucio mwagirire no mwende mugie favor na tiri wa kou ona riera ria kou Ngai amuhe favor narĩo mugoka na irathimo na muke murathime aria meguku thank you, bye, good night everyone.